Etekera rĩrĩa ndaturia maruko hoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku ũguo we nĩ ũĩ maũndũ na ũhũthũ wakwa etekera rĩrĩa ndaturia maruko hoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku. O Yesu citagwo Samirongo rwĩmbo rwega ndĩ wĩra wa moko maku na nĩ mona ithuothe tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai na nĩkĩo tuoka hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Kera hwainĩ wa ũmũthĩ tũrunge maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri witũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nĩtũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa thogora wa maguta magoti marĩa andũ makoretwo magathĩkĩirwo, nĩtũkũrora ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra, ciĩranĩro thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana na ndĩkinyanĩrie, nĩtũkũrora nginya ũhoro wa mũhũthĩrĩre wa mbeca wa thirikari, no tũkũrora ũhoro wĩgiĩ irumi ikoretwo igĩikio kuma kona na kona nĩ atongoria matiganĩte macierekeirie kũrĩ mũgathe the fourth president Mũhuru Kwĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta akagĩrwo gĩtĩo mũthuri watungatire bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 tamu igĩrĩ. Tukona kaundu kau gatiroka wega na gatirania mbica njega, maundu maingĩ na nginya ũhoro wĩgiĩ controversial deal ino ya Kenya na America ĩgiĩ quarantine center ya andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa Ebola kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Macio mothe nĩtũkũmarunga na twĩna mũgeni wa bata mũthenya wa ũmũthĩ na ti ũngĩ nĩ wakiri Dan Mwangi. Dan Mwangi akoragwo arĩ executive director wa kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩrĩa gathanĩte bũrũri kwa ihinda iraya na kĩrĩo matũra-inĩ no kĩrathamaka matũra-inĩ matiganĩte. Na Dan Mwangi nĩ wa kuma kũrĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩwaigua nĩ wakiri ũhũgĩrĩire maũndũ megiĩ mawatho ma gũkũ bũrũri-inĩ na nginya mawatho ma kĩmabũrũri. Nĩwe twĩna kĩhwainĩ wa mũthĩ atũteithie kũrora hihi utonga wa bũrũri kana maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ atĩa hihi tũbatiĩ gwĩka twĩ ta bũrũri, nĩ atĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka na ndĩreka. Nĩ tũrona nginya ũhoro wĩgiĩ mĩgomo ya mathukuru no irathiĩ na mbere. Kwĩna mũtino mũru mũno ũrahanĩkire kũrĩa thukuru wa utumishi tũgĩte arutwo 16 arutwo arĩa makoretwo magĩkwĩrwo kũgera ngero ĩyo makoretwo igoti-inĩ kuma mũthenya wa ira. Maũndũ macio mothe na mathukuru marathiĩ na mbere na kũhingwo nĩtũkũrora tuone hihi tũrĩ ta bũrũri kana tũrĩ ta society nĩ hatũbĩirĩte na nĩkĩ gĩatũma tũkorwo tũkĩona mathĩna ma mothe. Na nĩkĩo tũkũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ ũtirithani na ithuĩ kuma rĩu twambĩrĩria tabarĩra ya Kera nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mĩtiriha thaa thita cia ũtukũ. Gordon Mũnga ona tũkĩambagia tabarĩra rĩ ngwĩraga reke tũkamba tũkahe andũ itũ mbeca tondũ gũtikaire wega kono mĩti njega na ndirenda kũmahe thaa ici, ndirenda mũndũ aingĩre harĩa cheza ahinye *779# aingĩra kũu rĩ egũthiĩ harĩa cheza box kore box 4 ahingũra box icio 4 hena igĩrĩ cina mbeca igĩrĩ itirĩ na mbeca acagũrĩre ina mbeca rĩ nĩgũtũmĩrwo mbeca direct nĩ cheza na akorwo ndegũkĩhutia ina mbeca kana hihi ona kĩhutie na mbeca na tunaona ithuĩ tũmũtũmĩre 10,000 kuma mweno ũyũ tũrĩ na cheza rĩ nĩ hĩtũki nĩ BCLB no ningĩ gũtirĩ mũndũ ũtakinyĩte mĩaka 18 wĩna rũtha rwa gũthaka cheza nĩkĩ tondũ mĩthako ya mũthemba ũcio nĩ kuogerera mũndũ meciria mũndũ abatie athake na wĩigĩrĩrĩki hĩtũkĩtio nĩ BCLB namba ya wendo wakĩmenya nĩ
00856 na ningĩ hiyo ni code ile iheanĩtwo ya kũhĩtũkia mũthako ũcio na ningĩ rĩu nĩ twanyihanyihirie mbeca rĩu ũrengagwo ciringi 99 iria ciarengagwo nginya transaction na gũkũ igũrũ na rĩu rĩ kwĩna nginyagia ciringi 100 cia kwĩhotanĩrwo thĩinĩ wa Cheza koguo ũngĩhũra box icio igĩrĩ rĩ kaingĩ maiguaga tũgĩtania ciringi 10,000 20 nĩ kũrĩ andũ angĩ mahotanaga mbeca na nyingĩ makĩria mũno na kũrĩa system-inĩ ya Cheza ici we ũkoragwo nengeretwo rĩ no cia kwĩbaibia mũhuko wa mũthikĩrĩria na ningĩ wanjire no maraheo ciringi 1,000 cia gũcokerio harĩ andũ arĩa mathakĩte koguo na refund ya ciringi 1,000 koguo no wone refund ya ciringi 1,000 ũhotane ciringi 100 na kana ningĩ we no mwĩtĩre ciringi 10,000 ciringi 20,000 kũringana na mbeca iria ũkorwo nengeretwo nĩ Cheza rĩu haha ona twanyita wakiri Dan Mwangi uge ni twarangia rĩ kana tũgũthira break kinya kindu thaa 5 uguo rĩ njitire mundu mwe 10,000 njoke hurire Patrick Njenga ori 1033 acagura box 3 ahotana ciringi 5,000 na 995 o hindo tukiaria haha rĩ iyo ni naigira kwa box acagura box 3 na ni ahotanira 5,995 neno ya Cheza rĩ rutira twatindana kũrĩa tukiuga atĩ wetere thikũ wetere mathaa 24 instant o hindio wathaka rĩu ndagĩka ĩyo rĩ ndagĩka ĩmwe mbeca ciaku ũkamũkĩra thĩinĩ wa wallet ya Cheza na no kũ withdraw oh yes good wakiri Dan Mwangi oro wako ndiko ya muno bwana Jeff karibu sana asante sana kwa shashani hakuĩ nawe thank you muno geithia muthikĩrĩrie no mwĩre Dan Mwangi no one Jeff na Gordon ndake na mone guko muthi na nao juge ni thank you muno Inoro ni kweka hinda gako uguo tondu njiriga studio tene muno miaka ĩrĩkũ ĩyo ni miaka ya gatĩre njiriga studio 2009 atia 2009 ni kware hindi yo ni ndiarĩ gũkũ ngĩkũhenia 2009 rĩ no ndwakĩrĩ cukuru ndiarĩ cukuru rĩo gũkũ Nairobi ngĩganga ani ũhũthũ ngoro ndakoretwo ndaingĩra media house yake okay ndakora ndio kite gũkũ rĩu 2009 rĩ ndari chairman wa Ruto University of Nairobi gũkũ Nairobi University of Nairobi ndari president wao na koguo hindi yo ndoka gũkũ uguo Inoro ukiaragia na andu na bururi ukimahe horo ura mohana koguo ni njiriga tene muno studio koguo ni ngenete muno kahinda gaka uguo gaguko muthi nigo tukote kwaraniria na andu na of course no nyenda gukira thikiriria Inoro hari hothe mari gukimageithia tondu nao niyo customers anyu naga gukimageithia na moso ngigeithia andu amoro tondu ingi muno ni njui ni marawa erorera umuthi kana guthikiriria umuthi ani manjire ndehe ngeithi nyingi fiu cia kuma moro ni twaciamukira asante sana ni moro itura rĩrĩkũ nyumba citu ritagwo Warubaga Warubaga kundu kuria waiguire deputy secretary general wa kiama kwa gwifunda nyingi muno no ithu tutigicionaga nyini nyumba cionaga Warubaga ni kure kwa Benjamin Wangari one kuu kone itura ritagwo Ndimo no ageragera Warubaga agithi Ndimo kana tijere no nginya ingira Warubaga town Ndimo ni ta ndaika 5 nginya kukuma Warubaga town unie gwitu ni ta ndaika 5 before kinyetwa Warubaga town nithite Ndimo na kundu gukura bebe ndaihureke muno ona ndirari kuo weekend inathirire handu hetagwo Kameritho itura ria Ndimo na itura ria thaka muno na koguo kuu ni kunyumite ana muhappy tondu kuu no kuo ngithomeire bado in fact ona kama waka ngethe ndu ituthomete na keshukuru imwe aya etagwo Elbagon Harambe how town ona kiathomere kuu uguo so we alumni of the same school koguo ni bururi muthaka ucio ni bururi mwega aikono kuga maumite na mundu gwitwo Benjamin ri na muhe wa maina na wana kuu umite na kuu moro yo kabisa ni bururi mwega muno Dan Mwangi atuire ku miaka yo yothe one dari ki university ri tondu dari University of Nairobi kundi kuthomeire watho kindu gitwa Bachelor of Laws then dari ki ri tukiambia uhoro wa gutindikana katiba ya 2010 rero mwana kimunini tondu dikire jenzi na dikire mukoro ugo and then after dari kia uhoro wa katiba 2010 ri hindi umugatho wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ndio hindi ale mubunge wa Gatundu South na bado wali deputy prime minister na minister wa finance although gitigia finance ni alekirie after shira wa ICC wabia ruhidi utoikinyitana uhoro wa katiba ya 2010 ikihetuka then twali kihoro wa katiba ya 2010 ri twekebia campaign cia kesha presidency cia 2013 ogundare campaign cia kesha 2013 and of course on shira wa ICC ri wake ndui wake abilio 2010 nginya 2016 throughout season hiyo the bado ari ho to ndari kia bado guthoma undergraduate ri ndacokire graduate school
guthoma watho bado na watho da specialize witagwo international criminal law koguo ni maundu mothe megie ICC International Criminal Court macio mothe ni thomeire na koguo bado tugitindikana na cira wake ri dari party ya the larger team iri atindikanaga na cira ucio wake and of course twakirio campaign then shortly akitwika president ri twikigira nake State House na ndakoretwo the advisor wake kahinda karia gothe ari State House koro wigi siasa na mawatho ani kero studio ndake abire kura tondu uyu wakigira kuria nyumba nene ri no nginya ugitare munene na njira njaga na mundu maingi ma mataro ndu imatigioka kwa announce studio na press conference no ngwiciria Gandani we wakire mwanake we na munyaka muno tondu warikirie watho ingirite in the job market ni munyaka no tugire munyaka wa Ngai tondu thiku ici ri otho no teneri otho thiku icio ni hinya muno ri ni hinya muno wone youthi kana mundu alikitie cukuru akona wira ndikoretwo easy ona hanini na ni one of the biggest problems na for you witu koguo no njuge ndaina munyaka but of course also no kiona munyaka ri ndio no nginya korwo githomete ni no nginya korwo thomete no korwo boro ni urehekokeka no ukorwo ni urehekokeka na ni rona korwo undu ngika to guthoma tu no guthoma no kaingirio ri wathoma no kahota kumenya mawira maria wehokera ni kindu andu muga kujituma no nginya witume bado no nginya witume no we ngara warikire maguta-ini ma thirikari no nginya witume koguo ku ni kuongoretwo kahinda kau Uhuru arakire kuo then of course twakirikia thirikari ri ni ndiari comfortable gutigwo thirikari ni tondu maria undu maria mothe mathia na mbere ri maria tuonaga ni meguthi na mbere ri ndiari comfortable ko thirikari ni 2022 after thirikari ya after Uhuru transition ino ya kuma Jubilee goka UDA government ni ndidire ku remain thirikari ni and for good reasons tondu ithuĩ tutia sabotaga thirikari ino guo na tondu tukwĩ andu acio wega ri my way of thinking my way of doing things ri ndingĩhotire gukorwo ndiho and after all also ri mundu uramenya nduramusapotaga ri ndui no hinya muno bado aigwitikie ndangĩkwĩhoka so ithuĩ tugitindikana pao hamwe na Uhuru but then later this year akinia point goro de CEO wa kiama kia Jubilee koguo rĩu ni ho ndĩ thaa ici na beyond that also ri ndo tugitwire utetini kuma university toto university ri githurwo bado students mari population ya 80,000 university 80,000 koragwo constituency ona ni andu ingi ona ukira riwa moro tondu moro tha ici registered voters ara mari ku 2022 ni 77,000 ni megukinya 80,000 by next year koguo tugitwirite utetini na gakiona no wega ngicoke niguo ngiteithia andu agwitu niguo turute wira hamwe nao so koguo but principally tha ici DC wa kiama kia Jubilee na wira wa CEO niguo coordinate maundu mothe ma kiama function cia cia kiama ku make sure kiama ni ya comply na mawatho tondu ici ama cikoragwo cianda watho itagwo Political Parties Act uno mwako ka make sure ni ya comply na no organize function cia kiama and of course do Kenya ri is a constitutional democracy tukena githugu so without ciama ri you can't have a functional democracy koguo hau ni ho ndĩ thaa ici and I'm happy tondu it's also an opportunity to serve andu na njĩra ĩngĩ na tondu uri wakiri uhireire nginya mawatho ma guku bururi-ini na nja wa bururi ri Jubilee jigua ni mwira kuhiurio kagina ni uragakinyira kana Jubilee ni hiurio kagina na no andu aingi by the way tondu one between 2022 na 2025 ri kule andu menda kuoya Jubilee kia hinya na ndikumataja to ni moikaine tigana and of course the intention ri yari one to make sure hinya wa Uhuru no wathira kana riu kunyagi andu tonona riu after thirikari igirari abugi aria mari ya Jubilee aingi ni maigirire thirikari-ini na intention yari kunina kiama so in the process bado hebe cicirwo national turafuatirira ni timu ingi yokite na should ukimataja but of course fast forward bado hebesha nyingi muno thirikari itaneanite we fund itagwo Political Parties Fund koguo Jubilee no radi mandi besha ona ODM igotini ona ni hetwo order cia kuheo besha koguo no turafuatirira tondu kuringana watho wa Political Parties Fund ciama ciagirwo kuheo 0.03 of the revenue ya bururi na principally besa icio ri ciho go promote ciama tondu
if you have weak parties for urinere democracy ne gwagathi no when we have strong parties ni teithagia democracy although right now there's a serious question kana Kenya ni democracy kana ti democracy tore kindu tuga na githungu there is so much commingling na ni kindu kiuru muno tondu kwendere uguo at some point na mwananchi ni aliga gwara githurana niki tondu kurathi guthura X niguo gutongorie then X agacoka kanyitana na Y akaigata Z ona riu ekariga mwathuranaga niki Senegal na riu handu ukiuthira billion 70 toria maenda kuthira billion 70 which is very wasteful tondu kumaanisha ithurano cia Kenya ni among the most expensive elections in the world riu na India na tuga ni the biggest democracy ugirora besha iria ihuthagira per voter itigikinya shiringi 500 per voter once you do the budgeting ya electoral commission ya India na number of voters itigikinya shiringi 500 that is ABC rate ya 70 billion weka ithurano 70 billion onogiga maybe by the time to ithurano to woko to kinyita voters 25 million it means besheria o mudo weka that cost per voter beshe no shikinyo na agree that that's a very expensive election na hidio ndio ratara kuona kwa kwena rerun kana fresh elections ya kogu wakiona parties should be strengthened so that democracy igifunction ajirajaga Kenya niguo asante sana wakili ekitobe torore maundu maria mahanikite recently hena deal ino ya thirikari ya Kenya na US igie keheriga kuiga andu aria marwarite murimu wa Ebola raia a America igoti niriga kurugamia gwako kwa giceceni kiu niguo no duale minister wa health arauga no nginya meguthi na mbena gwaka kiria kiu hihi we urita wakiri urona githakatha gugiki utukinyia one githakatha ku ni kiuru muno tondu there are two problems one igoti torira ugire athungu matikarehwo quarantine like PRA there is every reason to respect court order tondu fururi gikondo respect court order icio ti fururi in fact nako gwogaga kwogo thirikari ni hititie first of all ni kwa ku respect court order yo ya twaritwo ni katiba institution ya thira igoti kwogo hau ni mahititie muno but the bigger problem ni atiriri you see Ebola murimu wa kwanza wabirie 1976 ti murimu mweru ta covid na in fact Ebola yabirie Congo na bado hado hagiakoragwo South Sudan ogo Sudan ya teneri na Congo ni ku Ebola yabirie in fact ugithie Congo hero itagwo Ebola river na nikyo murimu witagwo Ebola na kibiology murimu witagwo zoonotic diseases kari wa nyamo ni murimu wa nyamo kwanza ugithoma na githungu ndi uria mwitaga bat na gikuyu ruhuhu murimu wabirie na ruhuhu kogwo akiona wa ni urumu no thirikari kuga ati mundu arwera Congo na ni muthungu arehwo Kenya tondu one wikindu gitaga sovereignty ya bururi tukirira we yathi witu tutiarwaga ati ginya murimu wina njari mundu no kiathondekerwo Kenya tondu murimu ucio spread Kenya na Kenya ndiri yakorwo ina instance ya Ebola of course Kenya is high risk na Ebola no urwari andu muno tondu fatality rate ya Ebola kuringana science kana WHO ni 50% fatality ya Ebola meaning when Ebola the chances ya gukua ni half in fact COVID yari less than 1% we mwenye Ebola ndugitwitirwo nyumba-ini do COVID ntoka kedo gitagwo self treatment by the way kogwo one it is very wrong thirikari kuga ati ni kurehe quarantine facility kule ya Laikipia tondu mundu arorera Congo whether we muthungu kana we mu Kenya tondu Kenyans bado kule amwe marwaru ku they should be quarantined there ona ni guturoragia atiriri maraga gwaka giceceni kiu ku DRC niki ruguri na kimuthungu ndwe ni endete muno muthungu ndekwenda mundu wake aikare quarantine ku Congo but of course facilities do Congo shithe muno
akiro maraka kia wili matiro maraka kula Laikipia ume put up the facility no meru mara the larger facilities ginya cia mikarire tondu menya thungu ni mathiete muno kwa kuma ria Trump okire no na lasia ni mwari kana Trump ni etete president wa Congo na Rwanda go sign na Trump are very clear you know him is a businessman masa inaga niguo nao maheo minerals ko ugo thungu ni mathiete muno ko America ko andu ni mara compete na China igire ko tene so for now president arahitia muno ni kuga ati ni uretikirire yuke Kenya tondu yoka Kenya ri andu marwara ri no menye tha iciginya Kenya rimwe ni uthiaga level 1 ginya level 2 ginya ukaga dawa ya Panadol ya ruo nayo ni ya ruo ri na tiruo ruingiri Ebola. Then the other question yako ni riri why choose Laikipia tondu Laikipia ri it's ne county thakamuno especially for tourism purposes no gi factor kuri ona air base kiriri muri mushu umenye ku thini bado kula wingi maikara ko uguo uga kiuga thirikari na mahitia mere ziwa ginya kwena thukuru ko kwena ginya thukuru so thirikari na mahitia mere one ni kwa ku respect ko toda era ugira nyame odekareho arafu wakiona nyingi ni mabiti riu okora kana gutua ndutari akiegu makaibe kugatigu ati quarantine facility ino ri to ya Americans ne yaginya Kenyans riu ni gutuonia ati ne yaginya ithui riu ne ithu ya toro Laikipia ni kihando ireho ku headquarter definitely kana ireho capital city and then you know headquarter ya Kenya ha riu wakiona it is very wrong in terms of sovereignty ya bururi ati andu marwarira adu afuri ugi marwarira kundu gutari kwao ri no marehirwo Kenya you know it's like and murimu highly contagious it's a dumping site no meru Kenya haneta dumping site murimu very high contagious na ni murimu utari kihonia kia nyumba no ginyo thi uthondekwo gogo home remedy no ginyo tworo facility ya covid ni arijaga ni ukuria lemons yaku kana nywe dawa na ki na majinja na ndo but Ebola is a very high risk problem na koguo thirikari ni hititi muno and then umuthi kwanza duale ni aliria uru muno ndugiga ati you can do public participation tondu mwingi wa Kenya ri kurigana ati koteni ya katiba ri wena haki ya kuheana maoni on anything tondu we mutongoria ri we have on behalf of the citizens of Kenya koguo ni uru muno kuga ati mwingi ndwagirwo go consult wo ati no ginya mwake githuri kiu ni kiuru muno nikyo kirarakaria andu muno na ehone na hindo tutiri ginya na cases yone emwe tutiri onemwe ona corona gwa konya moyo facilities yo itigie ko border-ini cia Kenya na Uganda because kuniko to bordete na Uganda na Uganda no cases ciethe muno no ini yo nagigia kwori it should serve Kenyans exactly to serve K so wona kiukiregera tumadu marakare ri wakirire tondu kuri ratwaro ri andu ara marahe priority ri ona twero wa Kenya no mari athondekagirwo kuo ri irakwo ni undu wa Americans ni Americans ugu hatiri handu mu Kenya arokira no tiga kurarurunganirwo hatiri handu mu Kenya arokira na ruthina ni riri ona senate ri ya US ri of course naguo fururi wa US ni ukoretwo naguo wina gathina utakaria Kenya because previously dogionire president wa America against we kodo fururi uge igotiria kuregete no meru Trump na kena wa gethuri ino wa gethuri na riu ko bulldoze ona mena secretary wa foreign affairs Marco Rubio marauga matigetikira American aigire kwao ena Ebola no ne gwetikire igire Kenya na riu ri beshe thirikari yendete oguo ri sometimes it is very wrong to trade maisha madu aku kana go trade sovereignty tondu guti kindu kiuru do sovereignty ni dignity ya bururi atiru uri hagirwa andu aria arwaru ni bururi ingi atoni uraheyo besha it is not worth the money it's not worth the money dan ni rutite wira thirikari ni ya president Uhuru ihinda ira muno turagwire mobunge wa kuria Kapseret Oscar Sudi akiuga ati mugathe Uhuru no yekirire kirore gya kuga ati Ebola nyamu ya kiria twatya nyamu era murimu wa Ebola ati ungigira guko bururi-ini no gwitikirio gwakwo giceceni kiu gya kurigitira muraigua ati muria mukuigua mundu tocio akiaria ni ario teo first of all Sudi ri do etaga engineer but of course he's a fake engineer tondu wendakiri engineer no na ithuĩ tukiikira waigua atiriri ona mundu areuria atirika Uhuru ari mona fie tene menyaga 2026 Ebola ni gakinya agikira kirore first of all ri juzi ri ila president arari wa GRI
araugire ono muthima headline ya gatheti in fact no uraugire uguo augire I okay kwanza ndaugire wi I okay ndio ni ndete kuka muno I okay kogo argument ya sudire ndiri ho anymore and then also secondly mafururi they always collaborate in research and there's a difference between collaborating in research na go set lab in fact haune hogwenda ututaririe atiriri ni kuri agreement ira yekiranirwo gatagati ga Kenya na US yahanaga atia na kana party teno ya Ebola yariho kana ino irari agreement ige different no iyo ya area president wa kana asaine thirikari yake ri tondu president matisainaga nyamu icio ni ministers masainaga ri ni collaboration ya research na research is very normal people countries ni ma collaborataga na University of Nairobi ri ni collaborations na KEMRI kanona CDC kwanza CDC tiganira Trump anyihitie besha na kule githumo ri meka research moshia malaria so it was just a collaboration on research but never at setting up a unit ya kurehe muthungu wa Congo akarehwo Kenya no it was never that kind of agreement the agreement hano uguo na ruo no wakiona atiriri tukiassume kwina agreement eyo ya sainirwo ne Uhuru makiregete gukanja niki inene kesi ri tondu ti njega no makaje ideally ona ko ni kwari nayo na gutikiri tonejwe gutiriri no makaje no kiugia ati ni ukuita atondu mundu ngi ni ugire wiite by the way matia contract ya farafara ino ya kiria ya Mosame na kwanza yo ya Kajori kwanza yo ya Kajori ana wega no wagweto horo cio ri before Uhuru mete thirikari ni already ni kwa na contract between Kenyan government na France the French consortium na kwanza farafara yo ri yale worth 160 billion Uhuru ataumete no menye already ni twekite expansion from Westlands Ginyarironi so we had done party ya farafara yo maigiro ugu ri kwanza diekani urika na muthenya mathi France ri one of the first few foreign trips to route wekene go the France na ginya nona ginya social media ndo magitheka makiona Saudi akiaria na thungu moragia ni kiriko ni kindu imarari ararie ki kinonyita makimikaja no makajari it actually has become very expensive tondu manamishokirie worth 200 billion na makiriha billion mugwanja cia cancellation fee na ru cancellation fee ya billion mugwanja ri ile no taxes ya Kenya na ona no taxes ya Kenya juzi ni roni ro trajeri no akiuga atiriri beshe share hiro 7 billion iri show me the fund ya go stabilize fuel na roads maintenance levy fund kogo itio mire in a proper way ruga kiona atiriri based even on that logic iri first of all one mahitiye ne gukaja tono gerora accidentally kuto chifarafara yo for the last 3 years ninyige muno such that kone yari ikirio ori atwa twekite schedule most likely accident itigikiriho no gakiuga atiriri okoroni rona kindu tikiega ri ndugiuga ati ni ukwendera gwa collab irehere andu akumirimu kana ikoragwo ni lab riri ono kwendera he andu akumirimu ri ni kunyarara andu aku ati tondu riu we mucii waku ri we wina murwaru ri we mundu arwaraga gwaku ri ati no mutwarire kwa mundu ungi tondu we ndukona mundu mwaru hakuhi na tugaga atiriri kila watu wakaena shida zao in some circumstances muthungu arorera Ebola Congo ri ni athondekerwo lab ku kana quarantine facilities ku not yet yarehwo Kenya ini case ri Kenya is so far from Congo by the way gukira mafururi magi ona ando cio magitwaro ko na Nigeria maregete gutoro tondu ari some of the presidents within East Africa ri not to kill on dictators a good number of them no ni makoragwo me fam muno na maundu megi sovereignty ya fururi to muta Museveni ndagitikira maundu ta macio I don't think no we liagereti contain muno tondu ni mabudite na kire ni mabudite na DRC muno na ni yageretie muno go contain numbers cia kunini ciethe muno mageretie muno koguo akiona what our government is doing is wrong na do mostly kaige thirikari ino ina kaundu gothe yuga ni uhuru no wakirigwa tiriri power ni mwanekerirwo in broad daylight niki watu giki mukorona ndugitega gikucurauga ni uhuru asha tondu twagikora powerful ni kurira accountability yaku na gikondu wothe no uhuru ri
wanda daregeshokai no dugitigere na wathani okoro hingo cio yakigwa no Uhuru but Uhuru was not dagutire agreement yo masa ine asa asante sana wakiri Dan Mwangi no turathi na mbere na gucirana ndira tobe tuikiri hanini nigetha nguhe besha hinya star 779 hash uige kura gwa cheza star 779 hash uthie gwa cheza box wona wa hinya cheza box ni ukora box hinya box igire cina besha box igire itire na besha ucagure box imwe ya ire cina besha na nigetha ngorongi tanira muhotani wa mbere wa ciringi 10,000 njoke hurire ungi uri hotani ciringi 5,995 ugo kuma riu moko maku ni marathime uhika hike uhinye star 779 hash ucagure cheza box ucagura box imwe ya box igire ire cina besha utuike muhotani. Oh yes, bona Jean Gitau Mahiga. Kwerwa atia? Wi monoro kumunene. Witeithie ino ya Juja. Haha witeithie haha hetagwo Moro. Ndukinyihanyihie volume munene. Okay, nyihanyihie. Nyihanyihie twarie. Yes. Atiriri bona Gitau. Ni kuigirite kura gwa cheza. Ate? Ni kuigirite gwa cheza. Atiriri ni ndagutumira ciringi 10,000 ndu wa kuigira kura gwa cheza star 779 hash. Yes. Ugira thimu-ini yaku ni uguciona. Niguo. Ni ndu wa kuigira gwa cheza. Atakire wega muno aida cokia ngatho muno na ni murutaga wira mwega. Thengi muno. Na ni ngoragwo ngimuthikiriria muno na riu no nguthikiriria. Indaigo ni ugututhikagiriria. Turacira haha na wakiri Dan Mwangi. Ngoragwo haha weteithie ngoragwo ndi cukuru thomithagia cukuru etagwo Grafton. Wi murutani? Etagwo Grafton Academy. Koguo wi murutani. Cukuru ni retired teacher, but I found a job. I'm at 67. I know the other media. We murathime fiu baba itu. Niguo otherwise ndacokia ngatho na mukirathimwo muno. Thengi muno nawe uge no tuko mwega no thina mbere na guthikiriria inoro na guthaka cheza kure gwa star 779 hash. Yes. Ni Gordon. Aigua retired teacher. Muno na tumuhoyagira. Asante sana nawe urathimwo muno ni Ngai. The best. Asante. Ucio ni murutani wa aria wa ciringi 10,000
Rĩu ndenda rĩrĩ nĩgetha mbere tucokereirie na wakiri njitire ũngĩ haha wa ciringi 5,000 nĩgetha tũhote gũcokereria na wakiri tũcira cirange kidogo ũguo omwira rwĩmbo rũrũ thakathakĩte ngoro ndeta ũcio ũngĩ nake tumahe rĩu tumatige mũndũ ena kĩndũ gĩake tiguo nĩguo na mũndũ ũrathiĩ kũragwa star 779 hash gũcagũra cheza box box nĩ 4 igĩrĩ cina mbeca igĩrĩ itirĩ ũyũ rĩcagũra wacagũra ĩna mbeca nĩ gũtũmĩrwo mbeca hau wacagũra ĩrĩa ĩtarĩ rĩ kana ũcagũre ona ĩna mbeca rĩ no tũgũtũmĩra ithuĩ tũtira kũmenya kana nĩ gũtũmĩrwo nĩ cheza ithuĩ ire twĩna cio tũheirwo nĩ cheza no nginya tũmatũmĩre ona gĩkorwo nĩ ũkũrĩte rĩ ona gĩkorwo nĩ ũkũrĩte hĩndĩ ĩngĩ rĩ no mũtũmĩre mbeca icio kũringana ũngĩ draw macini-inĩ yaku na ikuonia atĩ o ũcio mũndũ ũcio rĩ nĩ arabatara kũneo mbeca ingĩ rĩ no kũmũnengera ũguo nĩguo ndũrĩ mũhingĩrĩrie na no ũhotane nginya gĩciringi 1,000 mbeca nĩ nyingĩ gũkũ ndĩrenda kũhũrĩra rĩrĩ Patrick Jenga Kamau nake egũcagũra athakire acagũra box number 3 arĩa 5,000 na 995 kende mũhũrĩra Aya Patrick. Hello. Patrick Jenga Kamau. Kwerwa atia munene? Kwera. We mwena ũrĩkũ? Mwena wa Naikuru. Naikuru itura rĩrĩkũ? Kana constituency rĩrĩkũ? Mangu constituency rĩrĩkũ? Rongai. Rongai. Ndona nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa cheza. Tatũtarĩrie ũingĩrire atĩa? Patrick. Davi. Box. Wacagũra box? Ndacagũra box 3. Wahotana kĩ? Box 3 ĩkũheire kĩ? Box 3 ĩkũheire kĩ? Ikororete kĩrĩa ĩhete. Ĩkũhete ciringi 5,995. Ngai. Ũgũthiĩ na mbere na gũthaka kwa cheza no ũhotane na mbeca makĩria na nginya ciringi 1,000 na wa participate ona waga kũrĩa na ithuĩ twagũtũmĩra mbeca kuma mwena ũyũ. Ngai. Thengi mũno ũgĩe na ũtukũ mwega. Ũndũ ũmwe. Asante sana. Ũcio nĩ Patrick Jenga Kamau nake nĩ mũhotani. Haya. Katwambe tũrenge icio rĩu tucokererie na wakiri rĩu tũthiĩ na mbere na ndereti rĩu andũ mena indo rĩ ona nĩmekũhota kũgĩa ũrugarĩ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria nĩguo good wakiri nĩ tũrĩkania na ũhoro wa covid ngũrio tũbe tũrore maũndũ marĩa mahanĩkĩte recently nĩguo ũhoro wa mĩgomo ya arutwo nĩ ingĩha mũno anga last week gũtirarĩ na maũndũ ta maya nĩ tũrarĩ na mũtino mũru mũno kũrĩa utumishi nĩguo ciana 16 innocent girls cirakua kũrĩa ngime mathibitarĩ mena mahia moru angĩ nĩ monekagire magũrũ na kwĩna arutwo 9 already makinyĩtio igoti-inĩ warora kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mawatho marĩa makĩramataga ũhoro wa waki wa ndomu na ũrĩa arutwo mabatiĩ gũtritwo na nginya ũrĩa arutani ona mabatiĩ kwĩbehave na kwamũkĩra mateta ma arutwo nigetha matanakinya stage ya gũtuĩka atĩ rĩu rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtoko nĩ lose elasticity ũngĩgatha kamũgucũki nĩ gakinya handũ ndũngĩgatha rĩngĩ no gatuĩkire nĩguo kĩndũ gĩkĩ ũrakĩona atĩa kĩndũ gĩkĩ kwanza nĩ gĩa kĩeha mũno na no nyende kwanza kũruta rambirambi kũrĩ family iria cirakuĩrĩirwo icio 16 na in fact ona ngĩũka gũkũ studio nĩ njĩrirwo nĩ my comrade mwĩtaga comrade Zaki Nuthia deputy SG wa kĩama kĩa Jubilee
tondu arutwere aria marahirire kuria utumicire maumite kigumo kuria gwake turaritagwo kirere na marira koguo no nyende gukira family icio ni pole muno na of course thino yuri ni munene tondu na Saturday kuria gwitu Morori heshukuru itagwo St Joseph Seminary tuna munyaka muno tondu gwacino ri utiri mundu no mwe wakiheire na gutiri na mundu wagitwikire injured na mundu nginya Lenana School which is a very top school ri nahigirwo ira no na Moro bado kwina shukuru igita ni gurire roreto rimuru ne higirwo ne higirwo kuga kiona it's unfortunate rakurathi na mbere na it means do thina toyo wa ciana gucina ri it's a wider problem in society ti undu gugari isolated tondu bururi ni ukoto na migomo muno for a long time and you see migomo ri ya shukuru kwanza gukinya handu mundu aracina ri ni very unfortunate tondu tuona tuni turacina turia tungi no ri bururi unaguo ni ukoragwo ifani tondu ndirikanaga last December ri imwana ikirwa kuria gwitu Morori ni ndathire kwena group ta ithatu cia ruithagia imwana na ge spend 3 days ufundithia irui orowegie mawatho na muno muno rudarora mawatho maria megie ciana no na watho etagwo penal code ni ndamafundithirie tondu horo wegie kiria ndui ciana citimenyaga ati ona cio when we involved in crime as long as we are over the law 12 years no gutori gotira juvenile kana jera cia juvenile. Now what surprised me and I was very disappointed ni andu agigutu ati uguo ndireka ni wana ati uguo tiguo kura ciethagwo. You see the people who not differentiate that ona kura ciethagwo we have an obligation ya guthomithia andu aya na ndirathomithia tondu mena kura tondu na matikinyite meka ya guikia kura but I would see some people saying ati ni ndiramenya uria ndireka but of course I knew what I'm doing tondu wega muno ciana imenya watho and then also ona andu magiethaga kura it's not just about whether kura, it's also about making sure that nitwafundithia andu maundu huwa kiona one Ndia Matiang'i is Minister of Education and is my deputy party leader and a presidential candidate to it ni athiaga macukuru muno impromptu korea maundu mahana no system yo ni koretwo ethe muno and then also the worst thing also wathi kwanza national schools to be honest most of those schools ciena arutwo matagi aigi muno tarugona ginya stream ya national schools dikoishi ena ciana ngiri during our times ni shukuru ngima ya nado ngiri because stream mona ina ciana ngiri so meaning already kuna congestion more in the dormitories but then also beyond the physical infrastructure which you need thirikari agoro ku make sure physical infrastructure ni jagari na itira accommodate adu matagirwo okorwo mehocia nari there is also a problem of teachers and student relationship akoina gathina to one by the time shene irakinya ati kari utumishire if we say what the government is saying is true ati kwena aciari kwena arimu ere meri to kwena intelligence they should have moved very fast to tutalena na ekihigo ri ona Loreto eyo ri ni tondu arimu ni maraiguire kwena intelligence to do see in any government ri through national government ri ni kuri national intelligence service ni kuri no na shukuru ri a principal must also make sure you have a system ya kumera kwa bere todo gifiliri such a thing will happen very easily todo first of all ciana ciri ciarutire kugifiriti na maguta matawa it means hena mundu mugima wa mahire na kana riri the way book access rugo kiona kiko kiugirari kiko kiuru muno na negiko thirikari no mwaka eyuri atiriri you see we can't also keep on condemning things after she happen and then we move on to the next one tutari uri ile ciana ciahire aiagu kuria Nyeri thirikari ni athire ina heavyway ikiugaginya negwika inquest nothing came out of it ikiugathire gefizora out bodo cyo kirigana no ya utumishire unfortunately if thirikari yaga ko make sure ne afuatirira to logical conclusion so as now to bring a policy egoteithia boarding schools I can see the code marauga boarding so should be scrapped off of course
titi possible nyingi Possible tondu kondo. tie ciari othe maikaraga na ciana ciao Asha. and then also no ukiende mwana athomere cukuru ya haraihu okorwo ni ora cukuru ni njagai so what we need is government okorwo is serious to make sure okorwo ni arimu ri the principals must also be taught how to relate well with students tondu kaigiri na okore arimu bado who are living in the past. Yes, they are still militant towards the children and you see generation ile iko thaicire it's a sharper generation ndio maramenya ihoto ciao by the way Dan he kido jokete kumenya to ne thikagiririe maundu mau ma thukuru ciana ni ira raise concerns no my head teachers na arimu ri makaci water down makona niki muratwira inyi taroni ni cukuru iraugire ate cukuru imwe irauga ciana imwe ta lenana ri waroro ule principal araugire ri itetari mwe marari nario ni ati mwini uria marenda gokeine danoka Maroon Fest Maroon Fest mwini ucio danoka no marenda available no ri uri tondu ciana ici you see ithui generation itu ri ni the millennial Gen Z riwona ria me cukuru most of them they are even stronger than Gen Z, very strong. So you must listen to them. Tondu akomathikiriria ri the way they will react to that problem ri we are not the same. Sure to react. Arafu wamenya he undu moiguithaneirie kana marabatara na ndurahota kuhingia mataririe mbere and you see this thing ri twaciari peke yake twarimu kinya ciari ona ciari we also have the same obligation tondu ciana tuna ciotha iciri they always ahead of us tarona ithu tugitukirerwo ri we always used to say we are ahead of our parents tuna tulioge kumakira partly yes no na tha iciri ciana citu ri they are ahead of us koguo no nginya umatriti na manner that ni akumarehe tondu wa kumathikiriria ri they end up causing mess area menayo but it's also a challenge gwe ciana that you must know washina shukuru ri na shoke bado ciana ingi cinu ri you will face charges tondu that one there is no choice tiati defense yo tondu imona ai uwe wa kuti defense defense koguo no mwaka bado tuki challenge mashukuru thirikari must do the right thing okona investigation ishire let it ni inform a wider policy eco implement ona njirajaga tondu ni urumuno or very sad we mushiari ni twaire mwana boarding then what they collect mwana ohite it must be very very sad anonye de ukira family show ni pole muno but the government no ginya eke maudu maguteithia and also issue na overcrowding in schools it needs to be relooked into tondu only dormitory te ole kwisha na ginya shirako make the corridor and I can also sometimes feel pity kwe principals tondu ko ne shukuru shi top schools you know tumishi one of top schools okoro capacity yao ni ciana 300 maheyagwo rigisha na 600 ruwe principal gwekate tondu in fact on high school day guaga one of the national schools this year ya bidire ma convert ginya kiria dining hall into a dormitory tondu capacity yao ni 400 then thirikari kama dampera 700 ruwe principal weragwo jipange na ruwe weragwo jipange gwekate we principal. So government also needs to do the right thing. Todo it is very painful mwana kuhira shukuru ine. At the same time it's also very painful for the parents also who have to be in court for a number of years makidina the no shogo. Meguthiaga magotini acio. Inaru nikotro na ru Kenya ri. First of all kuma 2024 ri todo wa finance bill ya 2024 ri. No onire ginya thirikari ari hakwe kuhagurwo because what happened tugaga na kiwatho that was a civilian coup a civilian coup ni reuti military ni civilian muingi tondu muingi we go storm buge that has never happened in the history of this country na do storm maganege keno ni marakarari no ne ru awareness ya people's rights iguru muno Kenya iguru muno than even some developed countries so no ginya thirikari bado ikamenyaga the best way to deal na aduri ni umaririe tondu ithwe tu thirikari ni ri and I won't mention muthuri ucio because he was ahead of one of the core department ya thirikari ya security ri augaga thirikari ndikoragwo ina 55 million bullets koguo na mukiriria nduri mumenyete ati tuna 55 million bullets ati ni mukumanina no ginya mumari amari ndikoragwo na 55 million bullets no ginya mumari riwa to hingo ciothe njuguma
kana wa kumathikiriria the end results ni bara icio gu koguo ri no nyende gukira andu even as we head to 24th of June ri in fact ona nweka wega na ukawa 24th of June tuna finance bill yake ya 2026 na nijo ni umethomete na within thiko cigana na iroka ri itokinya commemoration ya agencies urona ta he guthia atia wakiri one kwanza ri tukitrace wa finance bill higo ya uhuru ri corona gifakiri andu ngi menyaga finance bill niki tondu mostly ri it used to be maybe bei ya njohi gathi iguru budget githomo kana ya thigara gutire maundu maingi mario kuga ati kwina maundu maingi ma kurehe magoti na njira nditu but of course finance bill instrument ya kuri besa cia go fund budget no ru hare turitha iciniri finance bill 2024 ri ni endire kuagura thirikari ira ikuo and then shortly thereafter ri president akiuga ati ni athikiriria mateta madu gucenjia mwenendo kigataginya andu wira but the music it remain the same gutundu wacenjirie muno niguo tukigwa tiginya muhuthire wa biaga ni kunyiha it was game of musical chairs au gite wega muno there will be austerity measures kinaki fast forward ri this year ni only control of budget araugire besha iria State House ihuthirite na miaka 3 ri ni 89 billion 89 3 years na State House dia kama fara dia kama thukuru na ndiri thibitari no ni kuri clinic no ikora we staff clinic iyo ni not at level 6 ukira rifaro kuri rola haya ile ithio twahuthirire ri for 10 years ri ni 90 billion for 10 years we spent 90 billion mwaka kana neo ne report ya control of budget nona wastefulness ni ne muno iguru muno haya riu ri thirikari ya githomire finance bill ya 2025 ri nayo bado kwanza ndirikanaga majority ndaugire ati ni mohigire maundu maria mothe andu maregete ri no marehire in different ways nayo kwanza ni yare juru muno and it is good to speak about it tari withwiri morori mubuge twenwe chairman wake finance committee na ndirikangia 2024 ri ginya nyumba yake ni yashirirwo ni andu ni marakara ya 2025 ri kwanza ri withwini yatuhutirie muno andu amoro tondu isi molo traditionally ri kwanza muno warufaga ri ni gukoretwo in fact the biggest industry warufaga ikoretwo ni sawmilling although ni agithire the muno tondu mititiru ndikoragwo ina miti muno no ru ya 2025 ri ginya ni ongereire igoti iria sawmill ciagirwo gukorwo cikireha just a few remaining that was the biggest industry warufaga town either ici ni team sales I'm sure una buriria cio ciye guku shuma warufaga ugo tifurori muru iciro furori na indo no ni tuongereirwo igoti no ino ya 2026 ri ni tuonete CS wa treasury bandi ndio magitagwo experts betagwo experts iwa maetu expert bono akiuga ati uria ndiongereire magoti but the truth is we mena chairman wa finance committee ri nimatige kuhenia Kenyans so the finance billion ori it aims at collecting 120 billion more na ongereire magoti in very interesting way okone mituba ri importers ri heigoti marirehaga ono yani ido tu cia kinya mubathari heigo twagirwo kuriha it's like an advance tax ukari habere utedetie meaning one bei ya guno ginya thiguru and then some traders megutiga wira tondu igutiria githiguru ri na ndui na capital yako ndu no utige wira no ginya eyo ni one way billion ikite atia itwarite indo iguru then ri okoro ni urihi wa kiria andu aria mena nyumba ri metagwo landlords ri thaici marihaga 7.5 ru billion ira cokirie 10% nira igorire ginya 10% meaning rent ya nyumba ni guthiguru and of course rent ya nyumba ndo yogagirirwo uraikara no kuo ni kumaanisha atiriri ona wi muciari wi gicagi-ini kana wi turi kana wi shadira kana wi kuri baturaikara nyumba ya gukombora mwanake waku ukoro ni aragutumagira kindu kana muritu waku ri ndegutumira kindu kinene tondu ko ni ari hanyumba goro Nairobi kana Ikuru town ri kana kuno aragutumira kindu kinene koguo ni ongerere igoti guthi na iguru and then the worst is ona docio muna hura thimu na cheza ri onao ni mamurikitwo fiu ni meongereire withholding ya 25%
kanyamo kau ahotana kanyamo kau riu ndureheanaga kau gothe uraheana tha ici kana gakigera muno uri ungi wake ni kararengwo riu no nginya ni kurengwo mo. Then also to make the matter worse tha ici most of the young people Kenya matina mawira acha taru ungiurura muno tondu ntugithiagaga muno functions utiri function ugathi na wage mundu arakura ndeithiria mwana wakwa aheo wira ena degree ne athomete na riu most of them have resorted to what we call digital economy. Exactly. Na digital economy uguo thirikari ni ukite kuhutia ki imafutite ginya kou ni mahutiti meaning mahutio ona uri most of them matikota kutara na njira njega na thirikari no tiete ni mekirire wifi no tiete ni masubsidize machine ile mahuthagira makamera na makomputa gutire riu gakiona atiriri finance bill ya 2026 tije gona hanini anaikora andu marahenio then he undu witagwo also wikidu witagwo zero rating na tax exemption indo imwe ni cikiritwo tax exemption indo riu ta indo cia ng'ombe kana animal feeds ona dawa na tax exemption itumaga producer wa kindu ari mugu claim VAT kuma gwi thirikari. Meaning now tondu cost ya production iguru we urenderio product yo no kinya wenderio goro riu okoro for example irio cia ng'ombe ni kilo 90 ni ngiri no ginya ongererwo mo tondu niguo riu mundu ucio kiganda kigitie na in a way ya recover ugakiona government is also doing things in a bad way na finance bill ya 2026 ni kuri hathina na ni wega muno andu mamenye atiriri ule thirikari rekati wega but what I would say ni riri tondu no nginya tukihena way forward abunge itu ni wega muno bill ino ya shokio bunge tondu njui ni hidi public participation area kwa yes of course public participation Kenya ni kushika go to tick the box no formality no ni wega muno na yatwarwo bunge clause issues ciothe cieherio tondu nyingi in fact the worst clause na nyamu yo ni uria magoti maririhago tondu thirikari irenda okoro ni we riu ta Jeff kana Gordon populate ge beceri wagirwo kuriha kuligana AI system nira automate nya mucho ciothe okoro ni M-Pesa records everything ko integrated riu thirikari ni iri kuiraga wagirwo kuriha 50 ni wera gutarira na igacoka riu ikauga atiriri kuligana watho ucio uri urehetwo KRA iheo power ya go freeze account yaku. You see right now KRA dekoragwo na power yo at the first instance rukumanisha the burden is on you to prove why you should not pay 50,000 for example irie watarirwo haria tondu kaingi igotire the principles of taxation it's normally you declare you declare riu tha ici thirikari renda it will be declaring on your behalf what you are supposed to pay onaigua bandi ya kiario horo na mubunge witu to you know these are public information ni matige kuhenia andu watho cio ti mwega na koguo ni no ngiaje other parliamentarians atiriri billion ya cokio bunge they shouldn't accept if you hana tondu nyingi undu uria ru nyingi thirikari ikite kaingi KRA ni hotetwo muno mashira maingi in the tax appeals tribunal even up to Supreme Court level ru uria mareka ni riri ni guthondeka mawatho ma gusil kuria mashinditwo igoti-ini nigetha gutigatuke ni marithiaga igoti-ini which is also unconstitutional totaru mafengiri makoretwo makirwa muno na KRA oro wigie levies iria andu marehagio cia kandi meaning ona kureha mbeca na credit card guswipe na kiria ni guthie goro so what KRA have done tondu ihotetwo up to Supreme Court level because people are lazy matienda ukrome creative na gwetha magoti na njira njega riu no gucokia andu cira riu no gucokia riu uruhoro cio bunge riu watho thondekwo kuga ni magirwo gukorwo makiriha no guo ni uru muno hau ndo nimeko na koguo billion otijego na hanini na no njire ya bunge mamirege tondu whether they like it or not Kenyans are not happy na watho uyu guo and then you see maragiri kuhuthira githongu kiingi ati we are streamlining the laws nearly I have been a drafter before mawatho ma thirikari and you know we keep saying why touch what is not broken exactly no no marauga ati ni go streamline niki but because thirikari ndiri na mbeca cia kuigana ri tondu budget ni urathomwo next week ri thirikari enda ku raise 4.82 trillion
na hebesha ici yori no ginya methe 2.9 trillion kuma gwiki kuma kuri andu na riu hau niho menda kuhinya raia fiu. What I would say ni riri raia already it's already overtaxed. Totaru ngirora mundu wothe na payslip ri Kenya hanite a socialist state ta North Korea for example kana Cuba na kuura ni kwega ina we tondu okro deduction ciaku ni irakinya 50% kana between 40 and 45 nirathi withirikari peke yake ri that government should give you good roads, yes, iguthomithirie ciana thibitari njega such that you don't feel it tondu mafuri maria metagwo Nordic countries ri ona watini half of your payslip ri na ndurari haido icio ciothe ri kira utigaragwo na kio ri it's actually your money to enjoy nigira kumenye we urore shani uratinio yes na bodo ku access health care jaga nyumba ri ucoki utinio ginya housing levy tero ni undu uramakirie ni riri Gen Z aigera mana hetobira ginya ni IBC ri wa ukarani ri na ni wira na ruta ri de mwana ke munini ri ni mwana tinagio ginya besha cia sha ginya housing levy kawira ga contract na do you know it's a fixed contract ya mwali omwe ni mwana tinagio sidigu ni mwana tinagio he mwanake wa rufaga wetagwo Walter kaya rajini natinirio na niyo the mwana tinagio ruga kiuna ni uru muno tondu wa riri kwanza haya nyumba ri na ni irakuona ni shakitu nyingi muno Kenya ri uratinya ginya mundu utaraheyo nyumba ona utiru ari tutinagio ri ni na godo ntone tutinagio mweri ri nyumba cenyu cia tutire nyumba ona tungicibatara muthi uyu ri nitwethembie na njira ingi turihe deposit tuyandikithie nigetha tucoke turengagwo mbeca cia kuriha nyumba iyo o mweri beside housing levy no turarengo na riu ona ni wa stored wa riri taruta nyumba iria cia kitu kuria gwitu wa rufagari citagwo house and clears ri makire 210 houses nyumba icio cia launchirwo last year ngurikanaria president auge warufaga ni gutwika city warufaga ni gutwika city of course tukikena gigitwika but we also know when we are being enjoyed warufaga thini wa Nakuru County warufaga niyo town area nene kuma na kiria no of course not na urigethene warufaga na Naivasha no do we compare warufaga na Naivasha ona kiumite ona Moro town ndo ikiri na muno gukira warufaga ruo karoroko na atiriri nyumba icio cia kirwo ri and I want you to prove me wrong adoria moete nyumba icio they're just 9 people 9 in fact they were all the na maigirwo block emwe okoro wa choose the nyumba in a block of your choice ri no ginya maigirwo hamwe out of 200 units out of 200 units only 9 have been taken up only 9 then riutha ici ri kura kuingicia worth 4.2 billion cia gutwara ku o warufaga yo warufaga kuri andu mararagaja no of course not odo warufaga ndwiri uri of course ni gukina thina wa congestion ye gicagia Kasarani one no muno na fata wa uri ni maheyo migunda tondu na igwere uri ona icigia kagwote tene o megutwarwo ku asha na ici cia 4.2 billion iri cirakwo hari andu mendaga university yako andu university ni kuhe andu mawira na university taru onegia kwota uria igatwo ni gituire ri ona tutetwa ciarwo ri ru ndikahingo ruga kiona atiriri you see government irahitia muno ukahinya andu na mawatho very punitive no na mawatho macio besha icio ri nduracihuthira na njira njega tondu you see the biggest pain ya mundu ni riri no anega besha ici but also ri I'm not seeing the benefit no ginya nyone maciaro ma tondu wagiru wona maciaro ma besha icio na nikiona ginya horo wa magutari ndukenetie andu na hanini kwa sababu ciureke ngwire andu ni ahinyiriku muno totaru ngirora muno horo wigie magutari Uhuru akiuma ri petrol yale 179 shillings 179 Uhuru akiuma thaici ni 214 ya after do marera juzi kwa hiyo gairo na shilingi 35 petrol then oko ni dithururi niyo Uhuru akiuma ri yale 165 shillings na hindi ugagiririo kugiririo atianga maguta tiga kwigwatia horo wa bara ya Ukraine na Russia kuithia maguta bara no rutha ici niyo marauga kwina bara ya Iran na US na thaici dithururi ni 232 shillings
koguo yongeirwo na 67 shillings no menye dithuru ni ranaga economy ya bũrũri tondu transport system ri gukua waru kuma mucoru wi kuma turi marishoni kana kuma Kinangofu ni dithuru ikuaga na to gukua mirigo peke yake tondu Kenya ni kuri thina bado wa thitima ri mini industries ri iranaga na kiria na diesel na riu kwa thaa ici ri in some towns ta Moro ri kuna thina muno wa thitima kuraga meaning most people have to use generators riu akiona atiriri you see thirikari ri ina ithiru itari ga tondu big part of ya beshiria tuli hashia magutari almost 70% no magoti 70% ni magoti 70% no magoti but it is even worse Jeff tondu magoti macio thaa ici andu marari hari nimekitwo kindu gitagwo securitization magahocio maroni oyo ni mahocie na nikio thaa ici ungirora muno bururi u turiri farafara nyingi icianjĩtie kũgĩa na potholes na itigũtuĩka repaired easily tondu you see mbeca ici nĩcio cihũthagĩrwo for maintenance of roads ciĩtagwo roads maintenance levy fund so once wahocia magoti-rĩ ndwĩtagwo commit payslip nĩwambe commit ndwĩ na mbeca icio ndwĩ na mbeca icio icio iroka ithiĩte ti ciaku rĩu ũkona rĩu counties Kera kana Kura ona Kenha stigũkorwo cina mbeca cia kũmaintain barabara na njĩra njega so we have a very big problem in terms ya rĩrĩ you know you push a lot of magoti kũrĩ andũ no ũkaremwo nĩ kũruta wĩra and then also he ũndũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ you know every time rĩ na nĩroni ona juzi rĩ maratinda makiuga Uhuru nĩ atikia andũ na maroni for a fact rĩ maroni marĩa Uhuru oire rĩ for 10 years the 6.8 trillion 6.8 trillion for 10 years for 10 years daishi maria thirikari ya Ruto yoete ri for just 3 years ri the 3.5 trillion kai for 3 years 3.5 trillion for 10 years 6.8 trillion so you can project igikara for the next 10 years meokinya but then that is not even the bigger issue ni riri maroni maya muoya ri na mapush adu magoti maigiri nikimwikite namo tondu you see maroni macio ri material okwo makihũthĩrwo gwĩka recurrent expenditure yes tondu recurrent ni no gwe yari ya state house ugeta andu ngiri 10 umuthi handouts bahasha cia ngiri 2020 kana also ri some of these things thirikari reka ni moru muno totari thaa ici ri no ongerera nginya bei ya mituba no hindi he mundu ureo ha mushifi wa ngiri 200 kana rekira tha ya milioni 5 no menya tha no tha kana kasio karia gatene gutire the ikoragwo imbere gutire riu ate matha ciothe ire twarano iriuga tha imo undu umwe ya kumbere na dakika 10 bado iri orongo iri orongo so wa ciothe cingi synchronize undu umwe ciri heana matha mamwe na rucio niguo thina wa riri leaders macro made detached no ria muingi uri na muingi they actually tend to think muingi ni uramabotha kana masiumaga uria o marona maundu nogo muingi wagero kuo to tajira atiri ni bururi uyu will you find anybody muken na economy andu ni arakaru of course andu ni arakaru and for good reason todo economy gikoragwo ati uguo niguo ramanage uri andu matigikira ona hani ni Jeff koguo watho wa finance bill 2026 I would urge thirikari bado icirie rege utare uri between 2013 and 2016 ri twithirikari ni ri when we were seeking re-election ya Uhuru ri kwa mundu maingi mututangiekire tondu ungiukiririo uguo tuongerere maguto kinyo na shilingi 40 because when you're seeking for a re-election ri of course from your first day of office ri wagirwo gwathana na njira njega utekunina muingi but it is even worse kugituika nwenda guthurwo ri na nwogera kinya ndithuru na shilingi 70 ri waingira ru ndagagikinya magana wagicoka ndo tarenda tamu wingi I mean it will be dangerous iga ko wikoru muno muthikiririe ingira kure gwa cheza star 779 hash wewe yethere mbeca cia ndithuru tondu twakigwo ndiragurika wingire kure gwa cheza box ni gukora box inya ucagure box igire cina mbeca igire itire ugicagura igire imwe ya icio igire cina mbeca we ni ukukorwo na munyaka na ugikia gwicagura kana ukione hitu mbeca tunini hari box icio ithu tugutumira twikagwo ni tumehane gutumira mundu ungi ciringi 10,000 oguo thina bena na kuingira kure gwa cheza star 779 hash na muthako wa cheza ndufati guthako ni mundu utakinyite miaka 18 apana no thakira uigirikire tondu mithako ino ya muthemba ni kuagira mundu meciria
uguo thake na wigiriki ro ririkane ati cheza ni hitukitio ni BCLB number 0000856 na wakiri omira negereirie mundu gwitwo Ngondo nake ndangi akiuria kimwangiuria ri turori uhoro wigie wari uhoro wa waki wa manyumba turori uhoro wa joblessness kana wagi wa mawira kuri mbeũ njithi president yakĩambĩrĩria uhoro wa affordable housing augire nĩ mĩeke ya mawira arathondeka nĩ mĩeke igana mbeũ njithi mathondekeirwo ucoke wohithanie kĩũria kĩu no uhoro wa gunism handu hothe urathi urakora kwina batoni ya nyanake iratharikira ng'etheria ata muteti muna yani turorete kuhana kundu kura turatumite thigari gugwitwo kiria Haiti one Jeffrey kwanza uhoro wa mawira ri kwedu jugaga ta wakiri na ta mundu kuretwo withirikari-ini uraza policy expert he undu thirikari irorera you see Kenya ri twaga gwika kindu gitagwo industrialization ri tutikani na thina wa wira kwaga mawira kuri andu anini for reason riri maburi mothe ri kinya maria moigwa Ruto akiaria uhoro wa muri Singapore nini thiete guthomera Singapore I've done public policy in the National University of Singapore so one of the best schools in the world for wigi policy onaitagwo Lee Kuan Yew School of Public Policy uri prime minister no ari prime minister wa mbere Kenya ri waki wa nyumba uria Ruto ugaga ri no wagirwo kuhe andu mawira but also ri factually ri mugeka nyumba magana meri ri turacekitwo na guheana example ya Moro tondu ku nikuo gikiwe wega ri nyumba magana meri ri itiheaga more than even 50 young people mawira at the beginning ni makoragwo mareingi like 50 or 70 ole nyumba irabatari no guyukaga eshedeteki adu taro no githi hau mishida primary and we wira worth 4.2 billion ri anake aria meko utha ici ri ma koboleto aigi muno ria president aronjaga nyumba anake ta magana matandatu no tha icio no girwa site yo tondu ni site handu yonekanaga wega muno wi town ri ndungiona na andu twendi kuguo because also mechanization ri you see contractors also ni menda go save besha save besha so mao the excavators na kiri so they don't need a lot of hands ningiona awira muingi uri batarani guku kwina brick and mortar uko marahuthira mahiga thimiti na andu na cuma kwari kine finishing iri kugura batara experts wa gypsum wa gwika guthondeka uthingo wa fittings tikihiri kiandu not kihiri kiandu and it's also even worse tondu ariri ona tukiugaga ati nyumba ni irakwo ri there is no clear policy ya utilization ya local labor totero no githi warufaga ri the biggest pain ya anakeniriri andu ingi aria mararuta wira wa moko ona wira wa moko ti andu warufaga acha andu wira wa moko ri ona ithu ona kia warufaga ri tutigire mu andu mena hinya kana ko ni local masons they are not from within so local economists still benefit and then detail Ruto atulite ugite ri mena of course PS gari her report very important data go economic survey report Ruto go after every year but yeah the year before taru ya mwako ereto economic survey report ya 2025 todo yo na all data yake ya last year no menye ni government body etago Kenya National Bureau of Statistics no ekusanyaga nyamushushi yothe for the longest time ri president matura maugaga ati ni tuthondekete mawira more than 500,000 but that report was very clear mawira maria mathondeketwo ri is less than 200,000 ruwa kiona atiriri thirikari ri direda undu muritu it doesn't want the big you know brick and mortar ri for an average politician ni koragwo kindu githaka muno to ni kugentwa kamanyumba tugutwika city twaka Talanta Stadium you know look so fancy ino daigura kiwaru Kenya hanete construction site yeah but you see construction site rule ona before nyumeta wa nyumba ri Talanta Stadium ri it's near besha nyingi mona ukira Emirates daigura hena securitization so do you see muko yaro ni 42 billion 42 billion no mukari almost 100 billion so technically stadium yo nego na ukira Emirates Stadium by far no gikiro kio tikiu and let me tell you ona at best ufira wa Gor Mahia
na kiria na AFC na AFC to niguo koragwo we derby ri Kenya ri ndurogotaga even more than 2 million even at best na udiri ucio ule ndokarihwo na ono kiga marathaka o muthenya for 360 days 365 which is not possible the money no ginya yoke bado no ginya stadium ri hona magoti makawaida tonona riu besha cio saving kire returns citigigana ukona wa nyumba ri thirikari ri no ginya ikoro ina deliberate steps cia ku industrialize tariu ne njuri mawite atiriri ati megwaka industrial parks in every county. The idea was good on paper. You know, aggregation ile shebeli ni Moses Kuria. Moses Kuria. SES wa industrialization. It wasn't a bad idea. No so far utio nemwere yareka. Todo the aggregation ile it was simply okroni kudutajoro for example. Kana ona morori. Mukoya all horticultural crops ile mwena cio. Shigathondekwo wega, you brand them na muka export na njira njaga. So it's an agro industry, it's agro parks. No so far none has worked. CS League Kenya Junior ya uikarwa hau ikarite na tuliete mena ithano me kuhingura very soon, so we are waiting. No do we uri thirikari no uri do ikoragwo ni very soon, very soon in the next 6 months tunajipanga tutawapanga ro tuamenya lile ro kiona atiriri. You see, joblessness is a big problem in the country. Na nekioro no na jenziri mena urumo na thirikari todo thirikari ri in fact it's even worse even on the jobs available formal jobs thirikari ni for example okoro alimu marandikwo ni atetire ati we muteti urakuwa bagi marua makiria TSC ginya borithi another security departments nona already maria ginya mundu angiqualified agiona tondu mostly mutatie kwa supporters zake so even on available jobs already they na weho then the worst when the economy is not doing well na economy that is Kenya is not doing well adomatikyo na mawira so the challenge is simple. Government must, you know, you must bite the hard cherry. Na the hard cherry to nyumba. Todo nyigiri uri first of all nyumba ishiri. Onasiya kule. Utina feasibility study informate. That uri I know I'm tired of kuhe an example ya warufaga. Give Bahati constituency. Hala nyumba shakitu Bahati le. Nemo uda wakahua. In fact shakitu hadu moya yanete office ya DC. Hadu hauri averaging nemo uda todo ne deho eri. It's probably $1 million shillings or 2 million per acre. Hemudu with wikara 20th floor nyumba ya milioni that. Corona shikita kwa affordable. They are not affordable. Avoidable. They are not affordable. Ruko na atiri. I mean, thirikari no ginya etikire. And it's also now a challenge to the opposition. You see, the youth problem it will face any president ukaigira next year or even the other year. Digathira na nikiona aginya Uhuru akiuga ati in a video ya play irwo muno he had already seen it coming. There's every reason thirikari na to thirikari, you know, the problem na thirikari na bugeri sometimes people see it to be the same thing. They must deliberately industrialize the country tondu gutiri fururi ugatonga na gutax ado. Let's agree on that. And you go to the fully ugatonga okurweda ku industrialize. To industrialization ne heaga thirikari more revenue than anything else. Rugi Singapore na nijuiru tunire to kuhena example ya Singapore. Singapore size ya Nairobi geographically. So it's a very small country. It's a city state. Although actually Singapore is a country, is also the capital. So there is no any other major town. Not to Singapore, their port is very efficient. They generate besha nyingi muno kuma port yo wo witu already with an efficiency ya port ya Mobadali kwado mwana prefer kugera ke Dar es Salaam no already we lose revenue tuna Mombasa Lamu tuna Githumo. Then the financial system shia Singapore todo ni nakiro gotabesha nyingi muno todo wa an efficient port no neru igakoro ginya fegisho there. In fact all major banks in the world Citibank, HSBC, American Bank show the share Singapore okone port ya ole it's also one of the most efficient port in the world. In fact airport ya ole every year tourists are in Singapore they're close to 50 million. 50 million if you not trust are gonna 2 million
Tuna site ithuiri, njega we have by far many things gukira Singapore ruo kuna atiriri away from rationalization ni government no ginya ikoro effective because as long as dauta da ishi ni muretikira Ebola yo adu moke mai wo Kenya and then you see coincidentally the same American government yo out mukana wado woka Kenya